Bipolar nĩ mũrimũ ũkoragwo wa meciria. Mũndũ abehavior atia? Temper. Temper no kora na temper. Rĩngĩ ũgakora yani arathi na mood. Akara. O rĩngĩ ũgakora agĩtheke eika. Yani agakorwo na gĩkeno kĩu. Rĩngĩ ũkaigua nĩ igua rwĩmbo nĩ anjĩria kũina eika kũu akĩanagĩrĩra. Mũndũ agakorwo aima mũkenu. O rĩmwe ningĩ akarakara. Na mũrimũ ũcio wa bipolar andũ matiũmenyete mũno na andũ aingĩ menayo. Ũkorwo mũikaranĩtie na mũndũ nĩ ambĩrĩria gũkũruma, nĩ wambĩrĩria gũtũmĩrwo message oro ũguo bua citarĩ na gĩtũmi. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũrwaru. Na andũ mekwo mambĩrĩrie gũsensitize andũ arĩa angĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ tondũ no mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ. Na kĩndũ kĩrĩa gwĩkaga githĩ matitwaragwo thibitarĩ? Onake nĩ tũramũtwara. Na nĩ gũkoragwo na ndawa ĩndĩ tiguo. Na nyua ndawa githĩ ndathiaga horerete. All right, thank you so much. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wanyu ũmwĩre wĩ gũkũ hangĩkorwo he mũndũ muonete atwĩrĩthe nĩ tũkũmũgira harĩa arĩ. Wanjirũ ndakũhoya ndagũthaitha ngwĩnyihĩirie nĩtũragwetha harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ no wĩyumĩrie tũtige gũthĩnĩka ngoro. Ona mwana waku atũraga anjũragia kũrĩa wathire tondũ nginya thaa ici ona mwana waku nĩndĩrarigwo nĩ wa kũmwĩra. Please ndakũhoya my sister harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ wĩyumĩrie. Alright, Wanjirũ mbica yake nĩyo ĩ hau thutha. Alright, Wanjirũ ũcoke na mũciĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua na hangĩkorwo he mũndũ wonete Wanjirũ mwĩre nĩ arethwo nĩ brother yake na mũtumia wa brother. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Mũndũ ũcio wĩ hau thutha nũ? Mũthuri wakwa. Nĩ mũthuri waku? Mwoyanire mwaka ũrĩkũ? 204. 204 nginya thaa ici nĩ mũkĩomanĩrĩirie. No githĩ ti kanda yakwa ĩiyũria? Nĩ yakwa ĩiyũria. Thĩno yenda mũndũ ũreiyũria ta mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie your sister in law mwĩre atĩrĩrĩ Wanjirũ githĩ mũtiraikaraga nake? Mwĩre Wanjirũ please coka na mũciĩ kana we ũrĩa tondũ nĩ aria na Wanjirũ rĩ we aria na mũndũ ũngĩkorwo onete Wanjirũ akorwo rĩngĩ harĩa arĩ ti mwega mũno monete mũndũ ta ũcio matwĩrĩre. Please korwo kwĩna mũndũ onete Wanjirũ Nyũkabi tũrahoya mũno mũtũteithie ũrĩa tũkũmũnyita acoke na mũciĩ. Thank you. Na nini njũĩ wĩra nĩ twawambĩrĩria Ndũng'ũ na tũtirĩ agĩoro na ndururu na kĩrĩ ithuĩ twendaga no gũtũhoyagĩra. Harĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera nĩ ndathiĩte gwa CID ndathiĩ gwa CID ngĩmera marĩ nĩ tũrakĩre thimũ yake tondũ nĩ aingĩraga harĩa angĩkorwo arĩ makĩnjĩra rũtha ruma gwa Safaricom makĩrega ko nĩ tũrakĩra. Ngĩaria na mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ hatiũkaga ũndũ ta ũcio tondũ nani ndarĩ ona ũndũ ta ũyũ tiga gũthiĩ station ĩyo thiĩ station ĩngĩ ngiuma Dandora ngĩthiĩ Buruburu. Ndathiĩ Buruburu thimũ ya Turako yonekire thimũ ĩronekera Mombatha Mtwapa nĩkuo yonekire yahoreire Mtwapa. Yahoreire Mtwapa na gĩthiĩ nginya kuo. Ndathiĩ nginya kuo tondũ nderirwo nĩ CID thiĩ ngĩthiĩ ndathiĩ twatindire tũgĩthiũrũka nao mũthenya mũgima tũgĩthiũrũka nao thikũ igĩrĩ mũthenya mũgima. Hau rĩu thimũ ĩronekera tondũ thimũ yonekagĩra feri harĩa feri hau nĩho thimũ yonekagĩra. Tũgĩthiũrũka thimũ ĩkĩaga tukimwaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩrwo njoke nĩ marĩhũrĩra thimũ. Okay, rĩu gũtũma andũ a kũrĩa Mtwapa angĩkorwo nĩ muonete na andũ aitũ makoragwo kũndũ guothe andũ aitũ arĩa makoragwo kũrĩa Mtwapa angĩkorwo nĩ muonete Wanjirũ ũyũ nĩwe tũretha na brother yake na sister yake makĩrĩ gũkũ. Please tũteithĩrĩrie wĩra tũrutaga tũrĩ othe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithia. Wiki ĩno nĩ tũkoretwo wiki ĩrarĩ ho through my Facebook na andũ arĩa tũkoragwo rĩu andũ othe mũndũ wothe waragia rũthiomi rũrũ twĩtaga andũ a Team Janjo rĩu makanjĩra nĩ twamona hana nĩ tũrahotire kũrikava andũ 4
wiki ĩno ona tũtarĩ tũroka kwa njanjo koguo na Wanjiru wanyu no ekuoneka Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũkũrũ arĩ ho Asa mũkũrũ nĩ apacire rĩ 94 koguo apacire wĩ kang'ũriũ kana Asa nĩ ndaumĩte no imĩte we ndũgakĩmake rĩu wĩyũmĩrie we nĩwe rĩu wĩna andũ acio ũmanyitĩrĩre githĩ tiguo igũkũhoera mĩaka mĩingĩ na afya njega na indo aya rĩu ndĩra mũcoke mwena ũrĩa nĩtũkwaranĩria githĩ tiguo alright tũthiĩ tweterere rĩu mũgũthiĩ no rĩu no kwĩra mũkwenda no ngari nĩtwarĩkania na inyuĩ rĩu kumanagia na hau nĩ ngũcoka ndĩmwĩte thank you ũcoka rĩu ũnjĩrĩria ciangĩ me hau atĩrĩrĩ next nĩ wewe mũndũ chap cũcũ rĩu nĩtwame capture rĩu ĩho cũcũ rũga gĩtĩo kĩu aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo Chalo nĩ ambire gũthiĩ na mũthuri ũrĩa twĩ nake gũkũ egwĩtwo Mr Francis na akoragwo arĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩdeal na kamera gũkũ gwa Kameme TV na K24 Francis to mũndũ atĩ oro ũguo nĩ mũndũ wĩna experience ya mĩaka mĩingĩ na Francis twarĩ onake mũthenya wa kũrũgia mwaka kũrĩa PBB Francis, good morning. How are you doing? We sawa? We chonjo all right. Rĩu rĩ tũgĩthiĩrwo na mbere maitũ. Rĩu rĩ mũno ũhoro waku ti mũũru we wĩtagwo gĩtagwo Anastasia Mugure Anastasia Mugure wa Kimani Anastasia Mugure wa Kimani Mugure Kimani okay mũndũ ũgwĩtwo Francis witũ reke njĩre na Sege ndananjĩra kana twĩna mũcere Sege nĩ ũrangirĩra na ndũrangenia all right ndĩrenda ndirikani andũ aya atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Soko Mula tũgwĩka ũguo tondũ tũrĩ ona kamera oro ĩmwe thĩinĩ wa Soko Mula twĩna TV twĩna thimũ twĩna ndĩgwĩtwo mariko gĩtanda nduthi ũndũ arĩa we wĩkĩrĩra ũhũre star 292 hash cagũra kĩrĩa we ũkwenda oya thimũ tondũ ngwĩra matua macio ũgũtua thaa ici nĩmo magatũma rũciũ ũkorwo wĩna kanyamũ hũra star 292 hash star 292 hash ũcoke rĩu wecagũre kĩrĩa ũkwenda aite muoyo nĩyo yaku cũcũ wĩ mwega kwega mũno ũhoro waku ndiĩ na ũru Ngai nĩ akũmenyereire wega biũ wĩtagwo Anastasia Mugure wa Kimani kuma kũ kuma Kĩgumo Gĩthũngũri Kĩgumo mwena wa Gĩthũngũri ĩyo nĩ Mũrang'a natiguo nĩ Kĩambu nĩ haima na andũ angĩ moima a Gĩthũngũri kĩa Mũrang'a ĩno nĩ Gĩthũngũri gĩa Kĩambu ndetiguo rĩu rĩ karibuni sana mũka gwetha ũ ndoka gwetha Dan Kaning'ang'a ũcio nĩ mwana waku nĩ mwana wakwa na nĩ ndona hena athuri me haha aya nĩa mũrĩega ũhoro waku we wĩna microphone cikuhĩrĩria microphone hau ũguo wĩtagwo ũ njĩtagwo Stephen Kariuki wa Karũgũ haya ũyũ Anastasia nĩ sister yaku nĩ sister in law all right nĩ kĩmwana gĩake tũkĩte gwetha haya rĩu nake ũcio wĩ hau thutha wĩ mwega kwega mũno wĩtagwo cia Kimani o nĩ my sister nĩ gũciaranĩrwo all right na kĩmwana gĩkĩ kĩũrĩte gĩgwĩta mama nĩ mama we koguo gĩkĩ nĩ mũihwa waku rĩu rĩ orire rĩ mwanake 2020 gũciarwo nĩ warĩ 1988 koguo nĩ mũndũ warĩ ona mĩaka yake nĩ mũndũ mũgima nĩ arĩhikanĩtie na macoka magĩtiga na mũtumia nĩ agũtigĩire kana aca mathire natuo athire nako okay rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a rĩ orĩire itũra rĩrĩkũ aruta wĩra wa mĩako tondũ nĩ okaga na gũkũ Thĩka na akaka na gũkũ nja no rita rĩa mũico tũrĩ gakwaranĩria hĩndĩ ĩyo 1920 rĩu rĩ no kumanagia na hau thimũ yake ona ndahũraga na nĩ aingĩraga aca na hĩndĩ ĩyo akĩũra rĩ arutaga kĩbarũa mwena ũrĩkũ akaga kũ arĩ Thĩka akoragwo Thĩka all right tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Dan Kaning'ang'a Dan Kaning'ang'a orire 2020 na nyina akĩrĩ gũkũ
baba wa mama wawe guku we akigwita u no mama aya mama wao eri me guku koguo riu family one rugamirĩirwo wega agikorwo nĩũranjigua Duncan Ng'ang'a we nĩ mĩaka wakaga 2020 thaa ici nĩ mĩaka 6 ĩthiĩte gũthira nĩ mamu wanyu tũraga na kĩeha family yanyu tũraga na kĩeha hangĩkorwo harĩ ũndũ wa kũrakaririe coka na mũciĩ nyina wa Duncan taria na Ng'ang'a Duncan Ng'ang'a mwana wakwa ndagũthaitha ũcoke mũciĩ ndũrĩte ngwetereire mĩaka ĩyo yothe niĩ ndirĩtwo ndĩkĩhandagĩria gwĩka ũndũ ndirĩ ndĩhotaga gwĩka angĩkorwo hihi baba ndakũrakaririe Ngai ndagũthaitha ũnjohere no ndagũthaitha ũke o ũrĩa ũtariĩ niĩ nĩguo ngakwamũkĩra ũka tu ndagũthaitha Duncan Ng'ang'a ona mamu wanyu oiga tu ona korwo nĩ he ũndũ ahĩtirie nĩ akuoera rĩu nyina wa Ng'ang'a taya guoko gwaku na igũrũ kũrĩo na nĩ we ũrĩa ndĩrona harĩ tiguo oya guoko na igũrũ kũrĩo ĩra we Ngai we waheire Ng'ang'a nĩwe ũĩ kũrĩa arĩ na rĩu andũrĩtie na maithori na tiguo warĩ mũbango waku mũndehere tu o ũguo wahete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku amen mwana ũcio nĩ ekuoneka nĩ ithuĩ nĩtwambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagia ona ndururu maigua maitũ koguo mũtikana nĩ nyendaga kwanĩrĩra njuge atĩ tũtirĩhagia oro na ndururu nĩguo karĩa nĩme karĩa kanabanga gũtunya andũ taya mena ruo gaconoke nĩtiguo alright rĩu rĩ ndenda mume ithuĩ wĩra nĩtwawanjia githĩ o mũthenya tinaikĩre karĩa kĩ nĩwona kana gakahĩ gaku harĩa thutha rĩu mũrerorerwo thĩ ng'ima no igua maitũ koguo wĩra nĩtwawanjia na ta imagine kameme gatirĩhagia oro na ndururu mukahoyagĩre na inyuĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai na inyuĩ mũgatũhoyagĩre thank you Ngai amũrathime all right mũthuri ũgwĩtwo Ndiang'ũ nĩwe ũgwĩtwo Baba Sam nĩ gũtũmanĩte ngeithi na no gũtũmana o rĩngĩ na kanyoni kangunyĩra kanjĩra atĩ rĩu wĩ gũkũ Nairobi na ithaa rĩngĩ nĩtũkuonana all right thank you muthuri ũgwĩtwo Sam Mwaniki mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aragĩkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ kana gũcokia ngatho graduation thanksgiving ya kairĩtu gake gĩgwĩtwo Esi Nyang'endo Mwaniki karagĩire na completion of a dual master rĩu dual master nĩ gũthiĩ kũmenya ndathi nĩ ngũmenya tondũ niĩ ndĩroyo master ikara harĩa my sister niĩ ndĩroyo masters no rĩu nĩ dual master of commerce in digital transformation and strategy and innovation at the University of New South Wales ĩno ti gũkũ rĩu ĩno ngwĩciria nĩ kũrĩa Australia rĩu nĩtũgũgĩthiĩ gũgĩkũngũĩra ũhoro and I'll be the MC ya wa igongona rĩrĩ na by the way I am one of the top cream MCs gadĩhũrĩre ndebe koguo agĩkorwo hĩndĩ we na igongona na nĩ wenda thiĩ na mũtaratara mwega arĩria manyarĩ na namba ĩkĩrĩ oro hau all right so congratulations mũndũ gwĩtwo Sam na kairĩtu gaku gwĩtwo Esi na guka wa Esi nĩ njũĩ rĩu enjanjo-inĩ thaa ici thank you so much aya kagwatho wage kabura ndakuona na wendete wewe bange ro rĩu ũrathikĩrĩria thimũ no wa ĩno utigane na karĩa ga kũhihinya mbembe etagwo kũhihinya mbembe no nĩ touch screen ma TV nĩ mo maya ĩno kwanja nĩ digital na ndĩna mariko ona mo megũkũ rungu ma digital ona ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi ya 50 gĩtanda tugire yo nĩ kaci 20,000 ũthiĩ ũgebange na kĩnanda na gĩtanda gĩaku oho nĩ harĩ na shopping voucher ya 25,000 rĩu wĩbange oro rĩu tũkĩrĩ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha wĩ mwega ũhoro waku wĩtagwo Esther Kimathi yes kuma kũ gũciarwo njiarĩtwo Kangema Kahũtĩ no gũikara njikaraga Saika Saika
No urite Ni muthuri wako. Muthuri waku? Husband. Niwe metagwo na githungu husband. Riu husband orire ri? Orire 22nd of December. Mwaka ucio urathirire? Uyu. Tutikinyite December. Ndukamakane andu ona inani hiri ndiroikaga ati mwaka ucio ngerwo twakinyire 2026. Riu ri ni last year 2025 nitiguo? Riu ri muraikaraga ku? Tuikaraga Saika. Niki gwathire na mbere? Muthuri uyu October ri ni diagnosed na growth mutwe kind of cyst ĩrĩa gĩtuĩka nĩgu nĩwe ĩrakomera brain agatuĩka ĩkamũrehera confusion. So nĩtũtũrĩte twetereire booking ya Kenyatta nginya rĩrĩa twahetwo mweri 29. So ngĩona kaba tũkĩambe tũgĩthiĩ Christmas tũcoke tũke na tũgĩthio wega 22nd tukirana tutigeke shopping gũkũ tondũ kwĩna jamu tuthiĩ Keno na tukĩingĩra Carrefour. Rĩu tũrĩ o kũu thĩinĩ tũgĩka shopping rĩ nĩguo actually arĩ thutha wakwa na trolley na nĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ngĩkĩmwĩra njoera mũtu wĩ harĩa na nĩ njoe tissue o atindĩkĩte trolley. Rĩrĩa ndatuĩkire kũinamũka ngerera-inĩ ũguo gũthiũrũrũka ngĩria rice twarĩ na ndota yake na my sister ngĩmoria atĩrĩrĩ haiya baba Shiro wako wapi? Ndota yao yakwa. Rĩu ngĩmoria rĩu nake makĩnjĩra mũtuma nake hau rĩu nĩ gũtigania indo kũrũra kũu tũkĩmwaga kũmwetha tũkĩtigania indo rĩu ũmwe akĩrora na njĩra ya ĩno ya Sagana ũrĩa ũngĩ Murang'a ũrĩa ũngĩ Nairobi twamwetherire for 2 hours. Rũkĩgagaya but finally twamwaga nĩ twagĩthire tu. Tondũ na actually kwĩ hĩndĩ orĩte graduation ya ndota yake mweri 4 na nĩwe wacokire after 4 days nĩwe waheanire namba yake ngĩhũrĩrwo. Arĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo? Arĩ Ruai kwao o kũrũra tu. Rĩu rĩ pole sana. A very sad case. Thank you. Rĩu rĩ atĩ akĩdiagonizwo na kĩndũ gĩgwĩtwo growth. Na growth. Rĩu yakomera brains rĩ nĩwe ĩramũrehere confusion. Rĩu nĩ ararĩ supposed to kũrutwo. Koguo nĩ mwabangĩte ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria na nyũmĩrĩrie family ĩyo yothe. Thank you. Nĩ njũĩ thigũkũ mwathiaga kũ? Twathiaga gwitũ Murang'a. Mweri cigana? 22nd. Nĩguo atĩ mũrĩ 25. Imagine. Nĩ arĩkire kweri? Ũguo kĩgagayo. Na nĩkĩo njĩraga andũ nĩ wega ũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tũũndũ tũrĩa tũnini ũrona. Tau mũgũkorwo mũrĩ othe hamwe. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokerio Ngai ngatho. No ndakuga atĩrĩrĩ ndukamake muthuri ucio Ngai ucio amurehire hindi we ngiarĩ Rũai no tũkũmuona cege tũikĩrie mbica ya muthuri ucio gwĩtwo itha wa Shiro. Itha wa Shiro kana muthuri ũgwĩtwo rĩtwa rĩake tagwo Joseph Kuria Kamau. Joseph Kuria kwao nĩ Kĩjabi. Kamau. Joseph Kuria Kamau nĩ ũgũkĩte na mbica? All right. Joseph Kuria Kamau mbica yake tũharũrũkĩrie kwa ihinda rĩrĩ nyina wa Shiro tiguo ndenda gũkũnengera kanya gaka warĩrie mũthuri waku na nĩ tũkũhoya Ngai we harĩa hothe ũrĩ we harĩa ũrĩ ũratũigua yo thikagĩrĩria rũthiomi rũrũ wĩtane na igũrũ nĩ tondũ wa mũthuri ũcio ararĩ mũthuri ũrarĩ mwega maũndũ make mothe oro wega but all of a sudden kĩũndũ kĩrahanĩka mbica yake nĩyo twamĩikia thĩinĩ wa screen ndĩtĩwe ũcio ndeto yahanĩkire growth yo kũmenyeka October kĩndũ November kĩanjia. Koguo o mwaka oro ucio. Koguo nĩ mũndũ ũrarĩ o wega. Mararĩ sawa. Nĩ arerutagĩra wĩra wake. Biũ. Nĩ biacara ararutaga kana? Atũrĩte Nyamakĩma. Maica make mothe. Koguo nĩ mũndũ ũĩkaine Nyamakĩma. All right. Andũ a Nyamakĩma ndamũgeithia mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Joseph Kuria wa Kamau twĩna mũtumia wake haha na nĩ mwakĩiguire ũrĩa gwagĩthire na rĩu nĩ tũkũhoya Ngai mũthuri ũcio akĩonekane harĩa hangĩkorwo mũthuri ũcio onekanĩte na tũigire ithuĩ ta nyũmba itũ mũngĩona mũndũ stranded
tutige kugora twigaga kwahuthira kiugo kiuru ati ucio ni muguruki mugatheka muguruki onekaga funny kana mundu muthuku mutwe onekaga funny atari wanyu no hindi agatuika wanyu niguo ndeto wega rukaga ukamenya koguo ndu ucio dukoragwo wi funny na riu andu aitu ni tucenjetie tondu ni mathiaga mundu ta ucio makamuhoji ta riu ona he mwana ndronire ndatumirwo ona andu acio ni mamurehete mwana ucio guku na koguo nguga ko he mundu onete muthuri ucio gwitwo Joseph Kuria Kamau mujire aya nyina Wanjiru kana mutumia wake haha ndrenda waririe mundu wothe ungikorwo onete muthuri uyu kana waririe ona muthuri ucio Mr. Kuria no akorwo ndirauga hari uri ni turagweterera mucie niguo tugutware thibitari wagire alafu mundu ungiona Kuria ni mundu utaragia muno ona no wone agitembe oguo ni ukumuona ni mundu nomo no mwanjia kwaria niguo ni araria ciugo igire wega agacoka akagia akarehe matuhuhu yes aikone muonete mundu ta ucio no nyende munjire na ne kaundu karonekire ucio ni mutino etiguo yeah alright ndaguo gwaku na iguru kwore tondu riri nona Ngai ni oya muthuri ucio niwe we Ngai wira we Ngai niwe waire muthuri uyu na riu we niwe we hari ari na niwe we hari ari baba muringaringe hari ari utume acoke na mucie thiini wa ritwa ria Jesu no muhonie tondu we niwe uhonanagia amen riu reke ngikwire tatigani ukuona ciama cia Ngai ikorwo na witikio munene muno maundu maya twikaga guku kwa njanjo ungikorwo tari na witikio gutiri undu ungihanika na tondu twina witikio nginya we wina witikio bas muthuri agukioneka kiretiguo Ngai akorathime ni ndira expect undu mwega uhanike kondu kage na wasiwasi renda waima haha uthi uri breakfast tondu riu ri wira riu wakigayania wake riu wanengera Ngai officially wanengera timu ya njanjo officially riu murigo takire nawe wi wiki bas thank you Ngai akorathime asante thank you so much muthio geithia andu othe no mere mumana manyana ni marona thank you so much karibu all right na gakiuga Ngai ateithie muthuri ucio akihone na acoke na ni Ngai akumuteithia asante na he muthuri nake ugwitwo Charles Maina Mwangi njikirite thiini wa Facebook yakwa Charles Maina wa Mwangi na oikaine taritwa ringi kuringana na ndumiriri nyandikirwo Maina Ngoma akoretwo kuria Eldoret Kemumu Munyaka na niagire na mutino wa varavara akoretwo kuria Munyaka more than 30 years friends are trying to locate his family members ID yake iroiga oimete Murang'a district Mathioya division ya Gitugi location ni Gakoe sub location ni eno atete munya kutie henaki di adikete ni nyaku okay all right akendelekana ni ngorora nyamuyo kugo muthuri ucio gikorwo ni wa kwanyu akoretwo Eldoret na ni arahu ni are andu ni maramwetha andu ni maretha family yake tondu akoretwo na mutino ga bara na riu andu ni marenda kumenya oimite ku all right ID yake mawitwa make mareita Charles Maina Mwangi no ni akiugaine na ritwa ringi Maina Ngoma ndiwe niki okay gutiri ritwa ne bokio please no nyende ndeto eno ehuje na mujaririe nigumuonia kuria Maina wanyu ari all right thank you Rafael Munge wa People Daily ne dona domerili yaku urajira kugeitheri Edward Hobe na tell him we meet at Pavilion Joint in the evening mwathi gwikate mundu gwitwo Munge all right na riu ri mundu gwitwo guka ndagi unu kurio mwathi gwikate Rafael Munge wa People Daily na ugeitheri George Kagima mundu gwitwo nyina wa Wangari othe magaithike thank you so much aya riu ri
Gwĩ sawa. Tuthiĩte oro wega. Rĩu rĩ, tũkamo haha. Ndacokio nĩ rĩrĩ. Aka kũnjĩra atĩ ndarĩ wĩra. Ndũng'ũ. Atĩ nĩ ndereba. Rori ĩrendio ĩtia kĩarie. Ndũng'ũ nĩ ũrĩa ngwĩrire nĩ mũndũ wa kwĩyũmia. Rĩu Ndũng'ũ ũkũregete kuuga nĩkĩ? Ndũng'ũ we wĩ ndereba? Ndĩ ndereba. Na maikoroboni maigĩte kũraihu nĩkĩ? Ndĩ ndereba. Wa rori? Wa rori. Rori ĩrĩkũ? Rori ciothe. No turera. Turera ndũtwarithagia? Turera ndirĩ ndahũrĩrwo mũhũri, no nĩ ndwarithagia. No ndirĩ ndahũrĩrwo mũhũri. Koguo mũndũ ũngĩenda ndereba? Mũndũ ũngĩenda ndereba. Mwega wa kĩrori? Wa rori. Ona wa personal. Bathi? Ona bathi, no ndirĩ good conduct. Aya, rĩu rĩ, andũ nĩ makĩigua. Niĩ gaka getagwo kameme kayũ gakĩ? Ka mũingĩ. Ka mũingĩ. Nawe nĩwe mũingĩ. Nawe nĩwe tia mũingĩ ũcio wĩra. Ithuĩ twĩna mahĩtia marĩkũ? Koguo mũndũ wĩna wĩra wa ndereba anjarĩrie tũnengere Ndũng'ũ witũ. Nĩguo nĩ mũndũ wa kwĩiyũria. Thank you. Thank you. Aya, ingĩrai. No nĩ TV. Ũhoro wanyu? Kaiyũro haha. We nĩwe wĩtagwo? Rachel wa Kamere. Ũhoro waku? Ona ndũrĩ na ũru nayo. Oyaga maikoroboni ĩyo warie nayo. Ũyũ mwĩ nake nũ? Mũthuri wakwa. Nĩwe wĩtagwo ũ? David Mwai. David Mwai. Mwai wĩ mwega? Oya maikoroboni. Mwega mũno. Nĩkĩ tarari? Ĩraga kwaria nĩkĩ nyamũ? Kana inyuĩ mũtarakuhĩrĩria? Mwai wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ĩrathiĩ kĩrengarenge ngwĩciria nĩ hau ũguo. Mũtumia waku rĩ nĩngũmũhũrĩire thimũ. Na ngũmũhũrĩire thimũ tondũ hena riboti. Nĩ akwĩrĩte? Ekire ũguo kũringana na akĩnjĩra akĩoya thimũ. Atumia nĩ metĩkagia maũndũ na ihenya. It can either work for good or for bad. Akoya thimũ yake akĩhihinya. Wahihinyire kĩ? Star 292 hash. Ũkĩreherwo item. Wacagũrire rĩkũ? Ndacagũrire TV. TV? Wacagũrire TV nĩkĩ? Tondũ na indo ingĩ nyingĩ. Kana nĩyo ya gũkenirie? Nĩ ndambĩte kũbindĩra voucher. Ngĩona tetaroka. Ũkiuga kĩrĩa kĩ hakuhĩ? Ngĩigua wauga atĩrĩrĩ, niĩ ngoragwo ndĩ wa Mũnyaka. Koguo mũnengere microphone atĩ ngiuga ngode wa Mũnyaka. Ngĩigua wauga mũndũ nĩ ambindĩre kĩndũ o gĩothe haha nĩ cirathiĩ. Alright. Ngĩigua ngoragwo ndĩ wa Mũnyaka niĩ Maninyari. Niĩ ngoragwo ndĩ wa Mũnyaka ti ũhoro wa itherũ. Ngĩcoka o rĩu ngĩbindĩra TV. Alright. Rĩu rĩ TV ĩkĩrĩ haha. Na rĩu angĩkorwo mwĩna TV ĩngĩ rĩ ndigwĩciria TV ĩrĩa mwĩnayo nĩ latest gũkĩra ĩno ĩna maũndũ mothe nginya Android nginya ndũ nginya Netflix nĩ ũndũ wa thinema Wi-Fi ĩno mwana no athome nayo tondũ kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ no mĩconnect ti atĩ na waya yũke rĩu athomere ha TV nĩ akĩcionaga nona rĩu ĩno wakĩrĩ njaga watinirio mbia cigana hĩndĩ ĩyo 48 shillings. 48 shillings. 48 ona nekire ginya na mugate. Acha. All right. Ni na ndenda kumera rĩngĩ. Maninyare de gode wa Mũnyaka. Oya thimũ yaku thaa ici. Hũra star 292 hash we ũrathikĩrĩria. Hũra star 292 hash ũcokere wĩkire kĩrĩa we ũkwenda bidi ya kuomekera kenegera na TV. Mũthuri ũyũ amũkĩranya. Gire maũndũ mau matioka wega. Aya uyu ni weyo. No agethikia sako murwa ne ama. Mumete ku. Tuikaraga haho Thiru. No nyumite Murang'a Kanyiri muciĩ. Niguo guthiaga. Koguo mundu gwitwo mwita Mwai. Riu we niwe wagiriria andu kuma Murang'a. Ukimatwara Nyeri. Kure ni kwa wa Munyorokana. All right. Mwamwona mũmũgeithie. Muthie na TV riyo ni yanyu. Na hatiri mundu ungimuria kiuria. Thank you so much. Nitwacokia ngatho na twakena mũno. No riu kaundu kau ni gatema nginya muke riu mukwenda kugeithia wa mbere. Ukugeithia Mwai. O mwetu. Kugeithia twana twakwa. Twana twaku. Kamwageta gwo. Mire Hilda na Linet Muthoni. Kabisa we nayo kugeithia. Kugeithia twana twakwa Muthoni na Wanjikũ na ngeithie family ya Murang'a na ngeithie family ya gwitũ Nyeri.
na riu no amenya riu undu ucio ra signify atia mwaka mweru mwanjia na irathimo amen riu muritagirwo indo no indo njega mutiretagirwo maundu manuks muritagirwo indo njega mwena uyu rathimo ii okay thank you all right thank you so much riu ni ndona mundu gwitwo kairitu gacucu kaingira kairitu gacucu mwega aya thank you mundu gwitwo muhecinengera mundu mwe one person ona riu mukunengera tuthiete cenga kindu kiria ukunengera no baba turugeitha tondu ndirona ni thaa 2 na ndagika 5 Kenya East Africa na uririkane kuhura *292# cagura kindu kiria we ukwenda oro riu cege ukuheo baba ya 5 seconds Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men Vinashara ginya thaa 4 sanchamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya Vinashara homoka na Man Simon na Kata Vinashara ginya thaa 4 utuku Kameme kayo kamuigi Dose ya Mwago leo ni 4 times stronger mwanange neneha ndakurumbaga ringi erira guthie cegene tucoke cegere heitete nake muciari onogwo agatamburukia guoko gwake akamuteithia gutembea baba ninogete igukurumana itana guoko gwaku uteguthie azakwihanda wega na gukinyukia dorete na kure destiny. Very right. Ni agikorwo nawe ni unogete ni gukuruma mwaka uyu ira ngai ni unogete ni gukuruma last year ni urakurumire na urakirita omekere na uragaragara muno no riu nukuoya guoko na iguru twire ngai atunyite guoko atufundithie gutembea turorete destiny-ini itu ndikwenda gukuruma mwaka uyu ndikwenda gukirita ni guikara uri handu ro hamwe nduri uthii wa na mbere wonekaga. We are making progress. We are not going to have a retarded growth. Naigua Stacy, hakuna kukua retarded hii mwaka. Na sasa nataka ukue na nini? Nataka ukue na nini? Igiri utware gari igiri utware ku ugacenjanagia. All right, kiu nikio gikeno gia Stacy aenda ngari igiri ndarenda gukuruma. Muru gwetu Francis na wewe maundu manene. Yes, mugunda wa kurima wa gwaka buroti ona ngigia na kirori no kiega iyo ti kwenda gukuruma Temato oya microphone uge na matumbi makwa korake ndiriganirie mitambo-ini wanjirire last year. Aya tuguthie tugwitwara mugunda gatukwiti haraigo haha tukamba tuthie Thika kuria kiganda kia Jonan Gypsum twathie kuu ri tucoke riu tuhure ga advert kamwe tucoke riu thie guhe matumbi riu. Perfect. Ida ti hega. All right, thank you so much. Na mafundu mothe ma Gypsum magaithike me haria mari na ni tugukorwo twina kigomano ya mafundu mothe ma Gypsum mweri wa 2 na umwe wao aria magakorwo me ma MC ni mundu gwitwo Stacy na Francis na keno agakorwo ari oho. All right, thank you so much. Riu tu ni guthie imwe kwa imwe na uririkane guku kwa njanjo indo ni nyingi TV ati atetero ni twaneana ta negera TV ingi hau twina ma TV maingi muno.
eno negi ndera hore star 292 hash mutumia ucio aigate aiguire ndoiga ati nie man nyari gode wa munyaka ndi gode wa munyaka to ya thimo yaku riu hau riu thaa ici ndiroiga oya hura star 292 hash to hura na star 292 hash so karibu wona indo iria cikurehwo kindu kia mbere indo icio ciothe nginya hena TV gitanda nduthi shopping voucher ya ngiri 20 thimo aya cagura kiria ukwenda coka riu wikire pin yaku riu gugutini 659 bob just that. All right, thank you so much. Tothie mwena uri ungi ni ngoretwo thiini wa Facebook ya Manyari Original ngoretwo very busy this week na andu aria ngoretwo ngipost ni makoretwo makionekana na tugacokeria Ngai ngatho no riu hena family haha maitu witagwo unjirie witagwo njitagwo Virginia Thitho. Virginia Virginia Thitho Sege. Thitho Sege. Shege. Na witagwo tago Robert Muturi. Robert Muturi. Chege. Muturi. Haya nake onge etagwo Jacinta Wanjiru Matheri. Jacinta. Wanjiru Matheri. Mwe hamwe? All right. Riu ri mumete ku? Kiganjo. Kiganjo gya Gatundu. Riu no urite? Ni muthuri wakwa urite. Ucio uretwo John Shege wa Mwea. John Shege wa Mwea. John Shege wa Mwea Shege tuharurukirie bisha iyo tukorwo tukimiona. John Shege wa Mwea ni tuharurukirio bisha iyo. Aya. Na Shege ni ngoretwo ngimo post thiini wa Facebook ya Manyari Original na muthuri ndaigua ati arari atwaro thibitari niguo kana oimire twekete tware thibitari guku Kenyatta private wing na tugithie na tugithondeka wega tukirikiria maundu no haria ndacokire guthie ngirwo ndimucokie ha kurutwo thakame ri ndathi gucokia resort ri akinjira atiriri mwire otonye resort ri kejikara hahe njota kariua nake mwiritu wakwa ri twari nake akinyitwo ni bata uguo agithie bata agicoka gucoka ri na nyengiuma ri tukimwaga tugikimucaria muthenya ucio wothe kwari keri riu thiku ici ciothe tutura tumucaragia niwe uria tarora haria maitoreke maitwarore hau thutha haria thutha niwe ucio niwe uyu. All right riu ri gwenda gukumeria ngwire atiriri muthuri uyu ri moko-ini mega haria ri niguo ndirera gwitikia na Ngai ni agutuma onekane ni aria ora ringi ndese ni kiria ndoria ni aria ora ringi sadari ora ringi na ngeci ni ndaiguite mwanjire ni ta kaundu ga kuriganirwo ena kiriganiro na twathiaga Gatundu kiriganiro riu twatumitwo guku kuma Gatundu kambiriria ri kiriganiro kiu ni mwikagu no tutigaga ni kiriganiro ekite no aiga kindu ri ageria gucaria gikaga ambiririe ri ta mweri umwe na uyu murimu uyu wa dementia ni ukoretwo riu ukite na njira nene muno na ni ukwendwo andu mawicirie uhoro wigie dementia ino tukudeal nayo atia na muthuri ucio ni akiurite na ni njui ni agukioneka andu a wendi mwega haria hothe muri mungiona muthuri uyu uretwo toiga aretwo John Shege wa Mwea. John Shege wa Mwea. Mundu ungikorwo wonete John Shege wa Mwea atwirire haria ri mundu gwitwo mam taririe muthuri waku mwire haria ri eyumirie. John Shege wa Mwea muthuri wakwa ithe wa ciana ciakwa nitugacaritie muno tondu kuma ya twakurehete guku thibitari niworire na twathureketwo ni kuinuka twinuka kindu thaa thita na twokete Gatundu tene twokete thibitari tene twora no nitwaikarie tukiinuka twanoga muthenya uyu ungi ciana igioka igigucaria guku thibitari o Kenyatta na matia kunyitire muthenya ucio ungi ninge magigucaria na matia kunyitire riu muthuri wakwa ni ndakuria atiriri o hari uriri kana mundu ungikorwo onete muthuri wakwa ri ajokerie kana hure riboti na nigetha tucokwo ni thayo thiini wa mucii tutirakoma turara tugwetereire tugicuthagiriria bara
mwira coke na muciĩ ndakwaya coke na muciĩ na nigetha tuthondeke muciĩ witũ wega na ciana tuikaranie hamwe twina thayo tondu ndũrĩ watunogia oya guoko gwaku na igũrũ mamu wĩre Ngai we Ngai tondu we nĩwe ũĩ harĩa mũthuri wakwa rĩ nĩwe ũĩ harĩa mũthuri wakwa rĩ tũma mũraika amũmbũthũre na twahoya akorwo aĩ moko-inĩ mega na twahoya akorwo aĩ moko-inĩ mega no mũndehere na tondu we nĩwe ũhonanagia tondu nĩwe ũhonanagia mũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo mwanake wa Chege rĩu oya microphone ĩyo rĩu rĩ nũ ũrandũmĩire mbica ĩyo atũmĩirwo nĩ cousin yakwa ĩtagwo Joseph Muturi Ndichu. All right. Yeah. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Muturi Ndichu. Rĩu rĩ twĩna ndenda wĩre tu mũndũ wonete Chege baba wanyu ũmwĩre atũigĩre wega atwĩre harĩa arĩ nĩ tũkũmũgĩra. Amarĩtwa njĩtagwo Robert Muturi Chege na ndĩ kĩmwana kĩa mũthee ũcio gwĩtwo John Chege. Nĩ ingĩhoya korwo mũndũ nĩ amuonete harĩa arĩ amũige wega na atũtũgerie kũhũra riboti o borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ tũgũcokia ngatho mũno. Thank you. Ũyũ nĩ harĩ auntie tata nĩ sister ya mũthuri wĩ mwega nĩ brother yaku ĩtaroneka nĩ brother yakwa ĩra tu mũndũ wonete your brother atwĩrĩre nĩ ingĩhoya mũndũ wothe angĩkorwo nĩ amuonete kana mũndũ ũrĩa ũngĩmuona kũringana na ũguo tondu rĩu nĩ anĩrĩrwo kũndũ guothe atũiguĩre tha na amenyithie onokorwo nĩ borithi ĩ hakuhĩ kana nakorwo amenyithie Maninyari amenyithie Maninyari nĩgetha nake atũrehere my brother nĩ tondu nĩ tũrĩ na kĩeha kĩnene mũno tondu nĩ tũmũcarĩtie na nĩ tũmwagĩte na rĩu twĩna kĩeha kĩnene no twĩna mwĩhoko atĩ Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha ni akumuonania na ni akumucokia muciĩ. Asante sana. Ni rĩu nona ihoya rĩu twahoya maitũ. Rĩu rĩa kinya gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai gĩa tha. Na no tũkuona magegania. Maitho nĩ macio rarĩ na maitũ rĩ. Niĩ ndĩrenda hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ ũkũrĩra ma gĩkeno. Githĩ tiguo? Na maitho mau Ngai nĩ aramona. Ngai ena hinya. Nĩ aramona. Githĩ ndonaga? Rĩu koguo rĩ. Wĩyũmĩrĩrie ro ũguo. Githĩ tiguo? Ani nĩ njũĩ weekend ĩno ndĩthira tũtonete mũthuri ũrĩa muoyo na mũgima githĩ tiguo rathimwo ndĩrau mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo rĩu thece ciangĩ njanjo. All right. Thank you. Mũngeithanĩrie kũrĩa kĩganjo nĩ Gatundu South. Ngai akũrathime na arathime wĩra waku. Amen. Ni twarathimithio ithuothe Stacy ya Francis githĩ tiguo all right now ndĩrenda twambe tũrũge twambe tũingĩre thoko hanini tũrĩhe bills citũ no ririkane ndĩrenda we woe thimũ yaku tondũ soko murwa indo nĩ nyingĩ haha niĩ ndikwenda gũikara ũtarĩ na kĩndũ mathimũ maingĩ ma TV maingĩ mariko manduthi indo nyingĩ ndĩrenda ũhũre *292# cagũra item yaku ĩrĩa ũkwenda tũthiĩ rĩu we ũcoke rĩu kũrengwo gatagatĩ ga gĩbaũ na 59 shillings. Just imagine that way to ikagiko. Mount Kenya University iria itheremete fiu thini wa medical school na ikahĩtũkio nĩ ISO niyo itongoretie harĩ chartered universities gũkũ East Africa na iheanaga gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ fiu kumenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Back to school ere haha.
Muciari ni urabatara mbeca cia kuriha bithi, kugura mabuku ona kana uniform. Oka Platinum Credit. Platinum Credit tukuheaga ngombo tugatigirira mwana waku ni athoma wega na ndanaingatwo cukuru. Kwamukira ngombo ya narua the wa mathaa 24 hihinya *619#. Uri haria hothe uri ona kana ucerere ruhonge rwa Platinum Credit ruria rugukuhiriirie. Platinum Credit tukunyitagirira ki mathomo, ki urimi ona nginyagia biacara-ini. Kuhoro makiria hura 0709 900 000. Muciari ndugathenike ringi. Oka Platinum Credit omothe. Platinum Credit is regulated by the Central Bank of Kenya. Hello Kameme, salimika hewani. Halo wapeni. Wewe wakina wanyuta pelere. Oli waku tukautea muno makiria. Tugashenjania meciria. Reke mundu gwituga tuonere tukwenda andwa matuke madura bunge mapage guthimo gutwe. Mĩario ĩkanyita thing'a. Tuliana karufio no tukahota kwaria. Ndio ona ha no ngai no tutureirie ngai maru. Tomo muhera tone twahetirie ne kuruma muthamaki witũ. Hoi muhera kwi gatonye. Ndika muthikagiriria. Gutiari kwenda guthi. Cia thimo direct studio cia Kameme Kayuka Boyge 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101. Hora tuoe twaranĩrie gukenanĩra gutheka tukengaurira tukagayana rucini ruiyuirwo ni gikeno ni tondu mahinda maria mega muno ni maria tugayanaga turi hamwe. K24 TV, our shared experience. Jehova niwe muriithi wakwa, ndiri kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru, andongoragia mai-ini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa, akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo, ndiri ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthegi waku ni cihoreragia niguo gwikira. Jehova niwe muriithi wakwa, tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *380#. Nĩ merirĩria ma mũndũ o wothe kũgita nyũmba yake na mabati mathaka na magũtũra. Athondeki a mabati magũtũra na makwĩhokeka Heritage Mabati nĩ megũgũteithia kũhingia merirĩria maya. Tũrĩ na mabati mĩthemba ĩtiganĩte kuma box profile, corrugated, decker, steel na mabati mangĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Heritage Mabati, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ũrĩa wĩkĩrĩire ũtheri mwega wa barabara. Kuri we murutwo urarikirie form 4 turakwira hongera. Muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo computer courses na thogora mubashirire. Shera honge-ini citu ta Kamwangi hakuhi na thoko, Kiambu Petans Plaza, Thika Mangu House na Kihanya House hau Equity Bank, Roiro kungethera main stage, Gatundu kurigania na Equity, Githurai 45 na uhure thimo 0721 328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Mwanangi neneha ndakurumbaga ringi yariragerio guthie akarugama na iti nake muciari onoguo agatamburuki. All right, thank you so much. Gokureka Meme Kayuka Mũingĩ na Kameme TV, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na mwako ithuĩ tũtigũkuruma na tũtirakĩrita rĩu nĩ gwĩtwara. All right, wathiĩ atĩa rĩu wĩciria no
itagirira Murugwetwo Stacy Kairitu ga cucu kari okuo na hote kwihanda wega ni urathire kuona uria wa kigogo-ini neithia ndetwa microphone iyo ni murathire kumuona tutire turathie araugire ni kurikava ararikava ni kurikava ambe atigano nake riu twambite kumuhe time riu weri kiundu kiu ungimu advice atia asarie mundu ungikana mbekete tunasonga kama injili riu thaisi awe mundu ni Atare Francis, you have to understand that this is now a different generation. Yao ni agitigwo guo ena mundu ngina horo ucio ugathira agathia ririte ta ambulance ithiete. But now to us, the millennials and Gen X, ni tulika undu kau gakuga atia gatwambe turikave riu ungiuga atia ngorikava ni ukorikava urikavage ninge ndukarikave mwaka mugima. All right. Na riu ri kiundu kiu riu urona atia andu acio mundu ucio urekire uguo no kumwira pole but ni mchezo wa town takamake koguo atari tutie kumakio ni horo tosi asa ni guthiaga uguo na sasa kitu unafanya no menya riu no amenya ni gwathie uguo riu ukasonga tamakaya mati makaga mundu gwitho Francis this generation atari amtemuga kugongewa ni constant constant mutigweta thuri mutigweta thuri wewe ukiumwa na siafu no ucokaga haria cia kurumiire neana microphone we. All right, we have to understand atreu generation ire yari honeno marasolve maundu in a very different way. Reu na uhoro ucio gagithira na matikoragwo mathia mundu aririte na uhoro ucio gagithira. All right, na geri uhoro wege dementia heka direka ka research ro kanini go atuika we kwaga toro enough sleep todo mundu agirwo gukoma minimum of 8 hours. Minimum of 8 hours. Koguo oka make sure ni urakoma minimum of 8 hours. Todo dementia ne kwaga toro ne gucungagiriria maundu macio na maundu o mangi maingi ni gukorwo gikwira but murimo ucio wi guku na ni ukinyite uturite kuo no riu anga thaici anga ni muingi muno no nginya tuikare tumenye uria tukudini naguo murimo ucio ngi naguo ningi ukite naguo na riu na generation riu na muno ni wengi ni bipolar kora mundu akirakirite ni mwega ni atheka na ithue hindi wengi agatweta iria cia maguru mana na tingari riu bipolar agakorwo polar ciake riu ni igiri bi ni kuga ni igiri no a switch hari no ya gukena no a switch hari no ihenya na maundu macio tukaga ku understand ati ni murimu wa meciria ni kwenda kugia awareness ya mental illness dio ni ata gucoka guthi tondu na mbere riu njikite rugano rwacio ni dementia we mwega maitu uhoro waku ndi mwega muno karibu sana ndakena muno ni gukinya guku aya na we ona tuthikiriria ndenda we thimo yaku tondu indo guku ni nyingi guku thiini wa soko murwa ma TV ndiramarutaga mareha guku cenjia TV no rare gatagatĩ ga 20 nginya 59 ma TV mathimo matuthi maduthi kĩrĩa gwĩtwo mariko shopping voucher itanda ciekuo. All right, tusonge rĩu rĩ wanjĩra wĩtagwo Elizabeth Wanjiru kuma ku umete Naroko nĩguo haya tuoka gwetha u ndoka gwetha muri wakwa irigithathi rĩakwa egwĩtwo Peter Kibe na nĩ ũraria kahora mũno nĩ ũkũgeria kwanĩrĩra microphone Peter Kibe kana Waweru orire rĩ ore 2014 nĩguo athire nĩ wagũciarwo rĩ 1986. All right. Na ndona hena kahega kamwana keha ni kao. Ni gake ni karigithathi gake atigire kena gagikuruma kena kindu mwaka. Atigire mami. Ni shosho wake. Shosho wake. Na ni akarerire. Ni wo murerete agakinya uguo igana. Riu kau kangi mwita mami tondu shosho. Ni maitu. Getagwo.
Getagwo Eliud Marengo. Eliud. Eliud. Ja sasa. Poa. Karibisha microphone kwa mdomo. Wewe unaitwa Eliud nani? Eliud Marengo. Marengo. Sasa umelelewa na nani? Shosho yangu. Na shosho yako? Alright, shosho Maito, si ndio unafaa kuitwa shosho Maito. Nao ulikuwa unasoma? Ndio. Mpaka grade 6 under 7. Sasa baba mara ya mwisho ulimuona ama humjui? Simjui. Na mam? Simjui. Mamu akahika ketagwata? Etagwo Jerry. Jerry. Jerry wa Wathira. Jerry wa Wathira. Nĩ mũĩ kũrĩa athire? Akorwo kwao nĩ Nairobi no niĩ tũtionanaga ni. No nĩ mũĩ kwao? Ndiũĩ kwao mũciĩ no nĩ njũĩ nĩ Nairobi Kiangare. Nairobi Kiangare. Jerry wa Wathira no aciarire kahũni gegwĩtwo tũiga getagwo Eliud Marengo. Eliud Marengo. No aciarire kahũni gegwĩtwo Eliud Marengo na mwaciarĩte na Peter Kibe. O mwaka-inĩ wa 19 kaka nĩ wako ciarwo rĩu? 2013. Koguo Jerry wa Wathira mwana waku rĩu nĩ mũnene. Please, no igua nginya baba tũtiĩ kũrĩa athire. Jerry wa Wathira harĩ ũrĩ. Na kũratuĩka atĩ we kwanyu nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nairobi, endetiguo? Na nĩ amũregaga ndamwĩrire ũkĩageithie mwana wake akiuga ũcio nĩ wanyu. Atikĩrĩ thĩna, nĩ mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ na marakara na andũ aingĩ nginya ona marĩ ona nyamũ ĩtagwo bipolar tugage atĩ no marakara, mũndũ nĩ athũkire mũtwe. Rĩu koguo no tũtingĩmũtuĩra. Rĩu yaga gũkorwo rĩngĩ ona ndaminĩte gwĩka ũguo. Jerry wa Wathira harĩ ũrĩa agĩkorwo nĩ ũratũigua, kahĩ gaku nĩ kanenehire, Eliud Marengo, na rĩu mwagaciarĩte na Kibe, John Kibe. We nĩwe rĩu onawe no tũragwetha kana keha. Eliud, ungependa kumuona mama pia? Eliud, ungependa kumuona? Hapana. Okay. Aya, tukiruge. Ungependa sasa kumuona daddy? Ndio. Alright, ukiwa hapa karibisha microphone kwa mdomo. Muite daddy, muite. Unajua majina yake? Hapana. Daddy anaitwa Peter Kibe. Mwambie we daddy Peter Kibe niko hapa Kameme na kutafuta, hebu muongeleshe. We daddy Peter Kibe niko hapa Kameme na kutafuta. Nyina wa Kibe? Udokiaria morugo mwire utwe guku. Ayumene. Peter Kaero ana Kibe. We hari ori Peter tafadhali. Ukatu nĩ tũragwetha nĩ tondũ nĩ watũtigire na kĩeha kĩingĩ tũtiũĩ kũrĩa wathire ũkĩhoria thimũ. Ukatu ũcoke mũciĩ tũkuone onakorwo nĩ twakũhĩtĩirie nĩ tũkũhoya mũsamaha tondũ tũtikĩũĩ kĩrĩa gĩa gũkũrakaririe. Ukatu mũciĩ. Marengo nĩ agimarire, arenda irua, arenda gũthoma, tũtirĩ na hinya. Cũcũ wao nĩ aremirwo nĩ kũmũthomithia, rĩu nĩ akũrire. Rĩu ũka ũrore tũteithanie mathĩna marĩa twĩ namo tondũ no ũrĩa wagĩtũtigire. Alright. Mũndũ gwĩtwo Peter Kibe wĩyumĩrie mwana waku rĩu haha na nĩ mũnene. Kũrĩa wathire tũtiũĩ nĩ kũ no agĩkorwo nĩ kũrakara warakarire wĩyumĩrie. Nyina wa Kibe? Rĩu ndĩrenda wambe ume ũcoke na harĩa hena ũngari. Rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ tũgabanga maũndũ merĩ matatũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgacoka tũgĩgwĩtĩra Kibe githĩ tiguo? Alright, thank you so much. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Tũicireke andũ acio moime na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ Kibe, Peter Kibe harĩ ũrĩ wĩyumĩrie. Mũndũ gwĩtwo Jerry wa Wathira Nairobi Kiangare, kũu nĩkuo we kwanyu nĩkuo mũciĩ. Kana karĩa wacia akoragwo Kibe Mombatha no akwĩrire? Alright, mũndũ gwĩtwo Kibe ndĩraigua mamu wanyu akiuga we wĩ Mombatha. Harĩa hothe ũrĩ coka na mũciĩ. Alright, nyina Kibe Ngai akũrathime ũgũcoka na harĩa tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. He mũthuri ndona woka aruta ngobia. Mũthuri wĩ mwega? Ũhoro waku? Rũgama harĩa oya microphone wĩgwete marĩtwa maku githĩ tiguo? Wĩ haraihu coka mwena ũyũ
witagwo njitagwo Joseph Gatia Murimi. Joseph Gatia Murimi. We niwe ukunjiraga hindi ukunjirite wiha Gweria ni Westland. We Westland. Umite ku Girigiri. Girigiri. Riu ri we ukuyiraga ki TV. We okay kwagirire. Riu ri TV ri ria mwicho waregirwo pesa cigana? Yeah, 48 shillings. Agane 48 muno agatha ici ni wera aneo bidi agane wera ke ya 48 shillings. Na we on TV o ya goro eno ne TV area latest. Is ona digwesi ya girigiri era mundu na TV ina maundu tamaya. Okay. Ni Android TV ina USB ina kirugi gwetwo YouTube. Okera YouTube, Bluetooth, Wi-Fi, thina mesita go Netflix. Eno ne maundu mothe. Etigeti ogotwika tachi. Ne agoro. Ne agoro. Riu ri wahurire wahinyire ki? Star 292 hash. Riu ugigikira TV. Ndambite gutha gitanda. Wambite gwikira gitanda. Ndotha gitanda ri ngiuthanga hanini. Choka ngiuga bana. Riu TV tondu yakwa ne yathukire ri. Ndweke njuthe TV. Ino TV riu. Ngũnengere oro riu. Uinuke. Okay onaga. Kujikaga muno. Ukugeithia we girigiri. No ngeithia. Handu hetagwo atia? Girigiri hare hajecire au kaburi-inĩ rĩ hakuhĩ cukuru ĩtagwo Cruson Girls. Mutumia nĩ mutigire? Kũu ndũkĩmwĩra nĩ ũroka na TV? Ndoka na TV. Etagwo ndũkĩmwĩra? Tomerwo Waithĩra. Haya twana Tony Anthony ale Juliet Wambui. Ngũnengera riboti yaku Stacy. Thank you. Yeah, Stacy. Dakana nginya no kuona Stacy. Stacy thiko ici ena ngumo muno. Mwena wa Kiruba. All right, thank you so much. Ngai akũrathime. Ona kule gwitu ne kule aretwo mathia. Mama nyara ndima. Au kwa bokinya kwa nega yothe gwitu. Thank you. Girigiri wathire wira? Nikuo wagurire mugunda kana? Nikuo ona project kwe hau na mugunda wako ina hau. Atirio ndogi. Na ndakera muno ndakira. Muno. Thank you so much. Muthuri ucio ni mukenu. Ni mukenu. All right, thank you so much. Ongeithanirie. We sokomurwa indo cirio kuo. Haya riu kunengerwo keke njigirire TV. Ni ndiraciruta ngicingagirira mundu gwitwo Francis. Akale ma TV ta container ngima ri guku. Riu rere we oe thimu yaku hore star 292 hash. Waona star 292 hash riu we ugekiria we ukwenda maundu maku magikara we wega. All right. Mundu gwitwo DJ Talis arajira kuria West Market. Kahawa West Market stall 100. Kinyuthi kiria gikoragwo gitigia area ya Kahawa West ni kuria stall 100. Ajira mena Abi Alice na Kamonyo. Talis kinyozi. Na Talis riu we uyu niwe turathie nake niwe the official DJ One Man Nyari and the band niwe turathie nake kuria kwa muthuri ugwitwo Sam ni undu wa graduation. All right, thank you. Riu ri nando ni morire dementia o ni murimu urehire thina muno. Riu ni ndatumirwo bisege ya William Karongo Kenywiro is missing. Alitoka home 23rd December 2025 akaacha simu yake na familia. He is 43 years old. Kwetu ni Banana Jiko. Getuaba mzazi wetu ni Hana Wangari Karongo na ndugu yake, ndugu zake wanne tunamtafuta. Oh my goodness. Riu undu uyu riu ni ukwenda udeclare ota kindu wigwitwo it's a national disaster. Muthugateri ogwitwo Pastor Mureithi wa the Ark Church Umoja 3 arajira mekuo muno na ndimugeithirie mzizi wa waru. Thank you. Mundu gwitwo Ann Mwara wa Kariuki kuria South Bend Indiana riu arajira atiriri no riu ri arigongewa nikunyiha riu tuti. All right, riu ri dikiwe na riu uguo ni gugikaire muriaga ohoro wanyu ni mukire nona kanyamo kau ka ready takaiga kanini good kanini oni uguo
O nĩ warũgama ndigũkuonaga ndũkũnyonaga o nĩkĩo warũgama ndũkĩreke ona niĩ ndũgame ngũgeithie ũhoro waku mwega wewe kuhĩrĩria kamena wewe wĩtagwo Mbũgua kuma kũ kuma Gavete nĩ ũroka gũkũ kwa njanjo aca niĩ nĩ wanyona o TV-inĩ njĩtagwo Manyari horera ro hau rĩu ta njĩra rĩ ũyũ no mwĩna mũtumia wakwa nĩ mũtumia waku wa gũcarĩria kana wa gũcarĩrio wa gwĩcarĩria rĩu rĩ ndĩrenda gũikare thĩ tondũ nĩ twageithania no mbere ĩyo wambe ũnjĩre mũka nĩkĩ mũka gwetha ũ tũkagwetha mũirĩtu witũ daughter how old 15 years kawe wĩna mĩaka igana na mĩaka 31 aca we 31 minus 15 okay aya maũndũ nĩ maingĩ wĩna mĩaka 31 mũtumia wa kadena ĩtagwo na James mũtumia wa James we mwega ũhoro waku kana nĩ kanyu mũka kwenda aya mwĩtũ igana tũna all right rĩu rĩ anjĩra nĩ kana nĩ gake nĩ ga 15 years okay kacu tigana na maũndũ maingĩ rĩu rĩ kana gaka rĩ kĩndũ kĩa mbere ũyũ anjĩra etagwo James ũyũ Mbũgua nawe wĩtagwo Judy Muthoni kuma kũ Rwakabete kuma Rwakabete Kabete rĩu kaka korĩte gegwĩtwo Sinta Wambui nĩ arathomaga ararĩ grade 9 koguo rĩu arathia grade 9 arathia grade 10 koguo already nĩ ekĩte kĩgerio na result nĩ ĩroimire nĩ nyumu akĩorire rĩ date 13 December koguo na kĩgerio gĩtiumĩte aracinyitire point cigana tikĩririkana point wega oiretwo atĩa nĩareretwo thukuru ĩrĩkũ St Michael Girls ĩkoragwo kũ Keno ũyũ nĩ mũndũ na performete wega ndingĩgũtuĩra tondũ rĩu thaa ici rĩ wĩ mũtukanĩre ona rĩmwe no ũriganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ rĩu kairĩtu gaka gaitũ rĩ nĩ karĩ kora rĩngĩ rĩu kairĩtu gaka rĩ nĩ kwarĩ na ĩnĩ sign ya gũkorwo nĩ kena kaũndũ aca ndarĩ na ũndũ ũreciria nĩkĩ gwathire ndĩ Nakuru nĩkĩ gwathire kana nĩ atĩa eciririe tondũ atũmĩtwo igũrũ nĩ cũcũ wao igũrũ nĩ nakũ ithuĩ tũikaraga igũrũ wa cũcũ wao ngoroba-inĩ wa Mathainĩ Row agĩtũma mũrĩngĩti igũrũ na akĩrehe akĩũrio ũmwe nĩ ũkũmũigana na ciana tondũ ithuĩ na mũthuri wakwa tũtiarĩ kuo nĩ ũkũmũigana na ciana akiuga nĩ tũgũtũigana agĩcoka agĩikaranga akiuga nĩ ariganĩrwo nĩ kũhinga igũrũ athiĩ ndacokire nginya athire agĩthiaga na cabi nginya ũmũthĩ ũyũ James rĩu rĩ kairĩtu kaka gaku rĩ rĩu ũguo nĩguo gwathire nĩguo gwathire mwathiĩte nakũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũcoke mũkore nĩ korire tarĩ biacara mwarĩ o biacara all right nĩ pole nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũmũtindĩkangĩte all right James ndĩra wĩke ũguo warĩrie Wambui mwĩre atĩrĩrĩ mwĩ gũkũ na nĩ mũramwetha na acoke mũciĩ hatirĩ na haro ta mwĩre ũguo Wambui harĩa ũrĩ tũrakũhoya ũcoke tũtirĩ na maũndũ nawe kana kĩ tũrakũhoya ũcoke nũramiswo mũno nginya nĩ bamĩrĩ yothe brother ciaku sister na cũcũ your aunties othe na your uncles thank you all right no mwĩre acoke tũthiĩ thukuru no coke tũthiĩ cukuru na mwĩre kwanja nĩ etirwo thukuru ta mwĩre nĩ etirwo cukuru St Michael na nĩ njega nĩ tũresearchĩte na twĩ ready gũtwara cukuru all right nyina wa Wambui tarĩria kairĩtu gaku
Sinta wa Mbui mwana wakwa o harĩa ũrĩa angĩkorwo nĩ ũranjigua kana ũngĩrwo nĩ mũndũ ndĩ gũkũ gwa Kameme tũragwetha tũrahoya ũcoke mũciĩ ona ũhũre thimũ o harĩa ũrĩ nĩoĩ thimũ yaku nĩoĩ thimũ yakwa no ũhũre thimũ ũnjĩre wĩ sawa harĩa ũrĩ ndenda menye o harĩa ũrĩ na ũtuĩke wa gũcoka mũciĩ nĩ wĩtĩtwo cukuru nigetha ũke ũthiĩ na mbere na mathomo akĩrĩguo gakĩgeretie mũno ĩni rĩu rĩ ndĩrenda mũndũ gwĩtwo James rĩu tondũ we nĩwe mũthuri rĩ mũciĩ ũcio na nĩwe mũgongoni rĩ nĩwe na gĩthũngũ nĩwe priest wa mũciĩ ũcio rĩ ĩra woe guoko gwaku na igũrũ kwarĩo the right hand ĩtiguo ĩra we Ngai nĩwe woe mwana witũ harĩa rĩ nĩwe mwana witũ harĩa rĩ turehere na nĩtũgagũcokeria ngatho amen pass twakĩrĩkia ũhoro ũcio rĩu ithuĩ nĩtwambĩrĩria wĩra that is phase 1 na nĩtũgũtigĩrĩra na mbica nĩgwĩkĩrĩtwo references cege ta tũikũrũkĩrie mbica ya kairĩtu gagegwĩtwo Sinta wa Mbui tondũ nĩtũkwenda gũgetha na nĩnjũĩ harĩa karĩ nĩgegũtũigua waigua mũgambo ũyũ wa Mbui coka na mũciĩ ũkothome ũkauge nĩ atĩa ũkwenda please aya rĩu rĩ ndĩrenda mũcoke na harĩa mbica nĩtũgwĩkĩrĩrwo nĩ cege nĩ mũgũkĩta na mbica alright nĩtũgwĩkĩrĩrwo mbica na mũthiĩ mwĩre nginya cũcũ wa Mbui na andũ othe na tũ siblings tũu tũngĩ nĩnjũĩ nĩ maratwĩrorera kameme-inĩ mwana nĩtũretha na nĩekuoneka githĩ tiguo alright mũthiĩ nĩnjũĩ nĩ haritũ no mũgerie kwĩyũmĩrĩria tondũ mũrĩ ona ciana ingĩ mũkũnindi gũtungatĩra nĩma alright thank you so much aya ndĩrenda we ũratũthikĩrĩria harĩa ũratũthikĩrĩria angĩkorwo nĩ ũkuona mwana ũcio ũgwĩtwo Sinta wa Mbui ũmenye nĩwe tũretha gũkũ kwa njanjo na angĩkorwo Sinta nĩ ũratũigua mũndũ arakaraga mũno Kasinta gaitũ tacoka mũciĩ mũndũ arakaraga mũno ũkamwanĩrie na aciari uge nĩ atĩ ũkwenda nĩguo maica mathiĩ na mbere alright rĩu reke andũ acio moime mũndũ gwĩtwo Stacy na kũngĩhoteka rĩu ndeherwo andũ angĩ James ũthiĩ ũgeithie mũkũrũ andũ othe na mwĩyũmie mũno githĩ tiguo alright thank you tũthiĩte oro wega na maũndũ no maingĩ ciana nĩ ikoretwo ikiũra I don't know what is going on na Ngai nĩ agũteithia Joram wa Gĩkomba nĩ ndakuona good morning thank you so much alright aya he mũndũ ranjĩra marokete gwetha aya nĩ makinyire na nĩ njũĩ nĩ tũgũbangana nao alright gĩthuo wako-inĩ ka macaria nĩ ndakuona na wĩ conjo atĩ ĩra wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ mũndũrũme gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ kau nĩko Sinta wa Mbui na ĩkorwo nĩ mũkonete mũnjĩre kiugo gĩkĩ kĩrĩa nĩ thimũ ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ Wachira wa Kĩboi rĩu ĩno no ĩhotire rĩu kũgwetwo hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio atĩ mũndũrũme mothe nĩ acarie kairĩtu na akorwo akĩmenya ndeto cia mũciĩ itiheanagwo na nja alright atĩ hau githĩ ti point na maũndũ macio gwagĩtuĩka kũringana na nderwo nĩ Gen Z itũ haĩtagwo Stacy ati oiga kugo ngeo ni constant nĩguo oiga Stacy rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hapana bawe micro tondũ rĩu tuweke atĩa sunasonga kwa hivyo hiyo ni kitu iko maybe ucio ndari waku tokorwo ucio ari wa best ucio ngi wa nduthi rĩu wewe waku okay no nĩ ũru nginya magathiĩ nginya na ndiro yake tamaka na gasi ya wa Njohi witũ aya Bisa nĩ aikio bisa nĩ aikio ya Sinta aya ũyũ bisa ya Sinta nĩ aikio
Mutikagie na wasiwasi bisani ya ikio. Andu acio angi ni moke mundu gwitwo Mheshimiwa Nũngari niguo. Ni ariko. Ni ariko. Moko othe. Ni sawa. Muriega. Tawe microphone. We niwe ukunjiraga we haria kiria. Koinange. Na ni twageithia nderebe makire. Ndikumenya uramwira marie nao. Maito we mwega. We witagwo u? Naumia bra. Mumite ku? Kagema. Kuria kwa Mheshimiwa the late John Meshoki. Riu ri. Muiritu uyu waku oire thimu ri. Areke yuge we oire thimu gika atia? Ngihinya star 292. Gicagura namba 2 kuka. Ngitone tondu niyo wendaga. Bas kuku kwaca kwa murwa mundu aneagwo kiria oiga ire tiguo. Francis no negere kunegere no kana kunegerere turekie oyo kwenda iria tagutugia indo gugutwira nyingi muno ntara uringima Stacy araikaranga ningi akarehe ingi no wangane yake ndito riu ri ta Kenya mu yaku maito amwere tani ai ngai mutikagure computer cito riu ri iyo ni yanyu na ina mariko mana netiguo ni mukaruga ngima riu ringi mboga haya riu ringi cai riu ringi mai ni bas riu mugakorwo mwi sawa kairetu ni gaku ni kama my sister sasa kairetu unajua uko Kameme unajua unaonekana mimi naitwa nani Suseme ushainiona kwa TV niona wanyona TV ni alright maito urathimwo muno ndu akurehe kairetu gaka no na riu we mwaka wambiriria na ki na kirathimo riu ni guthie uruta wira ku wira wa Green Closer ku hau mununga kuhiria microphone hau mununga ugiraga ku indo ngiraga kangema na wira ucio ni ithe ndukuigite wega na tumikimo na mukimo koguo we wikaine ta wa mukimo wangari wa mukimo riu ino ndiguo guteithia muno tondu haria nginya wira-ini no kuharukia hao kama karangira hao kama rugira gacai ihenya koguo riko ni giguteithia na ringi he andu maikarite hau na ndekwenda kuruta wira wa mukimo na mboga kumera atia ngumera atiriri magerie tani maria tondu maraugaga muthako uyu ni wa maheni ona tutiri turoka hau wira-ini waku he andu maikarite hau mundu ndarenda kuruga mukimo ndarenda gutinangia nyeni ngumera riu mokage muno tondu ni ndagia riko ndimarugagira na ihenya muno yaria nao maikarite thi na matirenda kuruta wira marauga wira ucio metereire wira wa karamu na karatathi mundu ni arute wira ora woneke tume tondu thiku ici ri tiriri aria tene riu twana wina tuigana ndina kamwe wina kamwe na no urahota ukanyitirira ni wageire mundu bado no ni kararikirie form 4 no kautika roho mutheru aca ni gwagithirio guo no ugathomithitie na ona wira uyu ucio ndutaga. Alright, thank you so much. Ngai akurathime. Riu no na riu kwanja no he evangelist ukunjirite ndimugeithia ndoka etagwo Karo ekuria kiria Saint Luke Gacharaigu. Alright. Na riu customer ciaku ri ta mere hari ukoragwo tondu enda riu Kameme ni kayo ka muingi riu witangathe haya ni koragwo haria mununga Gacharaigu ni Wangari ni ndimurugagira tuirio turia muriaga andu aria manyuaga majita Wangari wa mukimo maria hwaini andu aria manyuaga ki andu agacohi ni maria ni moka kuria muno tondu nuona ni matiri andu nio mandiagira ngamera thengio muno na mathi na mbere kuni promote. Thank you. Wangari wa mukimo haria mununga riu ena riko koguo makastoma riu reke ndimwire mwagiru ni guka na njira nene muno haria mununga gitao mununga mununga riu nona riu ukahingura ri ona muthe no nguhingura enda thiorumie ni akwaja na tugacenjie no guo ikarite na gitenge kiu moka makamenya niwe uma guku sawa tarora haria thura ani ureona ni ndireona ni mothe we TV ni thengio mwana yitu aya thank you no gucoka ringi akiriguo indo ni nyingi ithe no Stacy arehire indo nyingi aya alright ndeta riu mume niguo tuthece andu njanjo. Thank you.
Alright, hari ori na kuri ori umenyana ni tabarira ya Njanjo kuma guku DSM Place Kijabe Street muci munene wa Nairobi. MC Muthee guka wa Githurai aranjira cojo na ndari na uru na Githurai no kwega. Thank you so much. Jogu wa trench coat ni ndakuona na aranjira we very thank you. Mundu ugwitwo aranjira etagwo Philip Kagego aranjira chonjo. Philip Kagego aranjira sawa muno. Muthuri murata okay, nengorora message yake. Thank you. Na riu ndenda we wiki oguo kamwira tokete ugukitwo ai. Ore star 292 hash. Ore star 292 hash. Ugucoka riu wone indo iria ciothe ciho. To ya thimu yakwa ngwirire ndi wa munyaka riu oto ya thimu. Ndira gutwara kahora 292 hash. Haya, item ile cio kana ya mbere TV ya Grade 20 kuka kitanda kia Grade 20 duthi ya Grade 50 thimo ya 15,000 shopping voucher ya 25,000 tu hamwe shagura kiria we ukwenda. Alright, tuthiete oro wega na nidironire kurari na gicanja makuria Kagio ria mutongoria wa DCP aragithiete ogu Meet the People tour na tugaga bururi uyu ni uri wiyathi mundu no wathie kuria guothe angikienda ni kuragire na gafracas kanini tukoiga kugia na kindu gitagwo political tolerance. Andu makiraniririe gutire mundu waciaritwo bururi uyu wa second hand. Ithuothe ni guciara twaciarirwo guku na turi bururi uyu koguo everybody should be allowed kuingira kuria guthie na fatane mundu da koine watho hau ni ndirona hehega. Alright, riu ri Monica Kariubangi ndakuona na negutumeirwo mbica ya muthuri ucio andu akuria Murang'a ni wega muone mundu ucio munjira kana ni mukumumenya. Githinji wa nduthi ni ndakuona na wi chonjo we kuria Eastleigh 5th Street. Thank you. Aya. Arafu nyanire umere hekana karonekire kuria Embu. Andu mangikorwo kairitu middle aged. Andu mangikorwo ni kararia. Ni kararia. Atiriri. All right. Bise ori. No ithithio ise batijega riu ri agikorwo ne mutete kairitu kanyu ka ukorwo wa gatagati na ni mukoretwo mugigetha mwena uria wa Embu ni hari mwana wonekete mathie level 5 muthie level 5 akorwo he mwana na riu ni undu wa maundu maria tutagutinda tukigweta haha ritwa riake ritiuikaine koguo no nyende muthie Embu level 5. Muthuri we mwega? Hello. Oro aku? Acha utene kaulu. Yes, how are you? I'm fine, man. Yes. Yeah. We continue in English. Any can do even Kiswahili, Kikuyu, lakini we can speak Kikuyu our own mother tongue. Oh yes, thank you sir. Yeah. Yes, ritwa ryaku witagwo no Keturi. What is your name? David Kihuria Maina. Yeah. Yes. Yeah. David Kihuria. Introduce yourself in English. Kihuria David Maina. I'm come to find my brother, last born, Mr. Stephen Warima Maina. Where are you from? I'm from Mathioya. Mathioya. Gituge. Mathioya Gituge. Choi sublocation. All right. Kilebu. Atuikila farm. Yes. Yeah. Brother egwetwa atia? Stephen Warima Maina. Warima. Yeah. Leo karibu tuthie riu na mother tongue. Riu ri karibu sana guku kwa Njanjo. Uikaraga ku? Nijikaraga o Mathioya. O Mathioya. Ruta wira uriku? Nyendagia igwa. Igwa. Bitha wheelbarrow. Ni ukamathithira kana no gutinia mundu. Ni nyendagia ile full na ni jicuhagia but maratathi tondu ni twakirirwo no riu ndiendaga gwika something that is hidden. Riu no gutinangia ndinangagiria kabaketini. Yeah. But recently ndabite gaho muka ni ndu wa gukorwo turi ithueri na mutumia mucii
na kana kanini so nä ndä rathiaga rä ngä ngakorwo ndithiäte like especially December as a whole rä u igå rutaga kå ngagå ra na gwakwa cikä rä o kuo kå u ngurumo-inä hau å raigua hagä two gatuä kä ra farm nä nä mä te igwa nginya kå rä a må ciä-inä rä u koguo we å nindaga tu o kå rurumia huirubarå rä u rä nä ndona wä na mbairo igä rä no ici ngå geragia kwandä ka ici nä thiru citiagaga tondå ithuä tå kä rä andå arä a magä thomete harä a kabere karä ona yani karä Francis na hau mbere rä u rä mwana your brother rä orire mwaka å rä kå 2022 yes nä wagå ciarwo August nä wagå ciarwo rä 1979 koguo nä ka brother gaku karä a kanini nĩwe Kitinda Mimba nĩwe last born orĩire kũ Gĩthũrai arutaga wĩra ũrĩkũ by professionally rĩ we mwenyewe akoretwo akĩrũgũmĩrĩra sectors nyingĩ tondũ na ũrĩmi ũcio building no gũkũ Gĩthũrai ekaga atĩa gũkũ Gĩthũrai by that time akoretwo food ona akiura he harĩa atigĩte indo icio ciake cio bundi ndenda rĩu ũmwĩte nĩ arĩ na mũtumia nĩ arĩ na mũtumia na twana twĩrĩ mekwa acio marĩ na nyina na gũkũ gwĩtagwo Matara yani gwĩtagwo kaga yes that part akiuga ndangĩhota kũrera ciana icio wiki no ambire the handũ ha gũthiĩ kũrĩma kana kũruta kabiacara kana kwandĩkwo agĩthiĩ rĩu kũ nĩguo athire na kuma Tara gwĩtagwo Kaga ndĩrenda gũkũnengera kanya are we okay twĩ sawa kũrĩa raini ya Gatanga nĩ ndanyita ndĩrenda rĩu ngũnengere kanya gaka warĩrie your brother ũmwĩre atĩrĩrĩ we nĩ ũkire gũkũ gwa Kameme ũmwĩtaga atĩa brother yaku Stephen Warĩma Maina no ũmwĩtaga atĩa rĩtwa rĩu rĩmwe rĩrĩa ũmenyerere rĩu nĩ ndĩmwĩtaga guka mũkũrũ kũrĩa maitũ aumĩte mũnanagia atĩa guka mũkũrũ kana guka mũkũrũ nĩwe mũkũrũ ndĩrenda mwarĩrie ũmwĩre atĩrĩ wĩ gũkwa njanjo mwarĩrie Warĩma guka mũkũrũ kũrĩa kwa maitũ ndagwĩta na kayũ mũno baba angĩkorwo handũ Kenya yothe harĩa ũrĩ kana ona bũrũri wothe harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ndagũthaitha mũrũ wa maitũ mwĩre yumĩrie maũndũ mothe gũkũ matikoragwo mathũkĩte harĩ mwena waku tondũ rĩrĩ baba indo ciaku ikĩrĩ ho na gũtirĩ mũndũ ũhutanagia nacio ciana rĩ ũngĩũka tũgĩthiĩ tũgacigĩre kũbiri itirĩ kũnene angĩkorwo Ngai nĩ agũcigĩte oro wega mwĩre acoke mũciĩ coka mũciĩ ona kũngĩhoteka rĩ tũticemanie Gĩthũrai tũinũkanie rĩu nĩ aigua ndeto ĩyo May God bless the words. Hallelujah. Amen. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo rĩu ndĩrenda ume wĩra nĩ tarora harĩa thutha nĩwe ũcio thank you correct this time apumutaga hana lauda nĩguo endagia iratũ icio na nyitĩte ciake cia mtumba atiakaga atĩa iratũ kwendia harĩa roundabout nĩho akoretwo arĩ na kĩrĩa no nĩ akiumaga na njaru agathiĩ agakĩenda angĩ agacoka that's true thank you rĩu ndĩrenda ũthiĩ wĩra mamu anyu eho no rĩu ndĩrenda ũthiĩ wĩra ona mũthee ndagĩra haho ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ nĩ warũgamĩrĩra mũciĩ ũcio thank you njũria kĩũria kĩmwe now I have got another distance trouble but it is not so much to be troubling no ũreke njũkane na hau twaranĩrie na hau for a few ona nĩ kaũndũ ka ndagĩka cigana ũna ndĩroka thank you man baba ndacokia ngatho mũno thank you so much nĩrĩa ndithi kũma ndithi kũma nĩ ndũ irigũ rĩrĩa rĩa gacukari rĩrĩa tũraga rĩragwo atĩ rĩtũmaga mũndũ aimbenda ngũhe rĩmwe kana merĩ na mũirĩtu ũrĩa toimbenda no tũrĩe rĩu rĩrithĩtwo nĩ mũthuri ũĩ tirĩkĩra igata rĩ haha mũhuko-inĩ nyuma naguo rĩu nĩ ndĩramaigĩra oro rĩu nĩ tũraigana na Stacy thank you so much ithuĩ nĩwe Stacy nĩ tondũ rĩrĩ ũkĩrĩ wa mũirĩtu
All right, thank you. Thank you. Na kajoka na nahu uguo. Kegutengure marinyari. Niguo njitagwo. Nĩ ikarĩte Gĩthũrai. Nĩ ikarĩte Gĩthũrai. Nĩ ndaikarĩte tene. 1970 ama 80. Was it 96 97? Na nĩ wendetie keki? Twendagia nguo cia mũtumba hau stage. Ni kaitano na ndirakuona we. Nimekuwa Clayworks for 40 years. Kama ibara. Okay, njoke twanirie. Ndia ndahi ũguo. Ndigago nĩ Clayworks ndekaga atĩ. Kenjoke. Na nimeshukuru baba. Kabisa, thank you. Riu station ya ima athi kugira mariko macio ndera tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Dan Wainaina. Dan Wainaina oka atuthomera mohoro matha inya. No, sorry, matha ithatu. Njoke na ni njuke turekiririe tabarira ya njanjo. Ni tu manado ngoneaga TV na ndina mariko na ndina thimo. Ici ni wendenda wewe ore star 292 hash wa ore star 292 hash shagura your item maundu maku meguka mari mega. Dan Wainaina tugiuka muno tuthomera mohoro tondu ni ciegera. Thank you so much and God bless you. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Munajua nilikuja hapa kutetea Marigiti wasifukuzwa ni Sakaja na Kasongo. Baadaye wakanifukuza wakasema nimefanya makosa kutetea watu ya Marigiti. Watu wengine baada ya kuuza machungwa wameanza kuuza wheelbarrow. Shenzi kabisa.